Kuma riria gavana wa kaunti ya Nairobi Mike Sonko athirwo ndakanakinyithie maguru wabici-ini yake nginyagia riria cira ria mugumeire wa Gikundi ugathikiririo no tuithanio, maundu maingi makoretwo mahana ta magagaite naguo uthii wa na mbere ukahutio na njira nene kaunti-ini ino. Nduyu niguo utumite atongoria hau gabere thiini wa kaunti no kwiyumiria na kwendekithia kaunti ino ibunjwo, na mutongoria wa bururi amure kamiti ya mwanyeri gukorwo igitigira ati mihango yothi wa na mbere ndina rugama na muingi ni wathi na mbere kwamukira motungata maria mabatie kwamukira. Tugire tutigukira ringi nitugukira na nitukuga enough is enough na turie mugathe president witu atuiguire tha twinyihitie muno oke atuteithie guthondeka leadership ya Nairobi. Nairobi ni muciĩ munene wa Kenya, ndubatie gukorwo na mathina maria turona thaici tondu Nairobi wona yakoma Kenya ngima gutiri mundu ni ndiramenya utaiguite urugani. Atongoria maugite kigina kiria kirogotagwo kaunti-ini ino ni giikurukite thi na njira nene, na waruti a wira makoretwo makiruta wira na wagagu kuna matiwe uria rucio gugakia, riu makiuria mutongoria wa bururi Kimituki na teithurane ndugamano ino. We ni wa kunyagia tu na mutongoria abatie gukorwo agicokaniriria maundu. Kenya ngima gutiri kundu gutari na deputy governor, riu uyu no mwaka wa keri. Ningi ni mokireire ikinya ria Sonko ria kwamura Mwenda ta munini wa gavana wa kaunti ino, makiuga kwamurwo gwake gutiguteithia na njira yothe hari mathina maria makoretwo kuo. Riu ni arathurire mundu ungi na ihenya nigetha oke ikarire giti nigetha we athi na mbere na kunyagia Nairobi ari urire-ini wake. Economy ya Nairobi igikorwo itari njega, ona economy ya Kenya ndigikorwo i njega tondu ni 60%. Kuringana na gicunji kia 192 gia gatiba ya bururi, mutongoria wa bururi no wathane bunge ya kaunti ibunjwo kungikinya ati kuri na ndugamano na ngucanio cia thiini kaunti-ini iyo na gutwika gicunji oro giki ndugitariria ati bunge no ndingibunjwo gutambite guthondekwo kamiti ya mwanya ya guthuthuria mateta maria maheanitwo na no mwaka bunge ya Senate ikorwo ikindirite gubunjwo kwayo.